Thina munene uria ukoretwo guku bururi-ini ni kwagarara ihoto cia ciana, undu uria kaingi ciana ihuthagirwo uru. Kuringana na watho wa ciana riu, ruhonge rwa ucirithania ruri na itemi rinene rwa gutigirira ni gwakorwo na ndugu njega gatagati ga ciana na ruhonge rwa ucirithania. The National Children's Service Month is basically forwarding on children cases in whichever form in our courts countrywide. Mucirithania wa igoti ria THIKA Stella Atambo ni atongoririe anyiti itemi othe ruhonge-ini rwa acirithania igoti-ini ria THIKA na kuria magiire na mahinda mega marutwo thukuru-ini wa thekondarĩ wa THIKA na thutha-ini macoka mahanda mĩtĩ makiria ma 200. From the messages that we give in THIKA. Akiarĩria arutani na acirithania augĩte watho wa ciana wa mwaka ũyũ ũrongoreirie macira ma ciana. The National Children's Service Month is basically forwarding on children cases in whichever form in our courts countrywide, so that we are having children who are in need of care and protection. So we are giving children priority in that sense, and this is in the best interest of the child. Augĩte macira manini maria makoragwo ho ta ma ciana na ciana matirĩkoragwo makigerera mũtaratara wa igoti no ĩndĩ marĩgeragĩra mĩtara na mawatho ma matũra. That we are now looking at other ways of processing the child besides just the court process, so that we have diversion. We have these children probably being talked to on the side and being counseled on what is expected of them and how to go about it. Oho ni ugite watho uyu riu urikoragwo uri muhiu na igoti ririkoragwo rikihe kanya ka mbere macira ma ciana na matirikoragwo makioya kahinda ka makiria ma mieri 6 o ta uria gukoretwo na koguo kuria andu metheme kwaga gutabania ciiko cia magigi cia ciana igingicungiriria cira kuona kaingi na kaingi andu hakuhi kana family nio makoragwo makiagarara ihoto cia ciana. We are giving them priority not because we have a backlog, but because, as I said earlier, these children are the gems of our society, and if we don't sort of give them a chance in our justice system, then they are easily forgotten. And remember, a child's case should take a maximum of 6 months. Principal wa thukuru uyu Julius Muraya augite kaingi ciana ni ikobagia mitugo na cieko kuma kuri aciari undu uria kaingi macungagiriria ciana gutabania wikinae na kuingira uhuthiri-ini wa dawa cia kulevya. Thina ma broken families, single parenting or even orphans. Na riu koguo ni hagia na cases cia ciana gutuika engaged in drugs. Oho ni ugite maundu mamwe maria mekagwo ni aciari ni macungagiriria ciana kwa gukorwo na mahinda mega mathomo-ini mao na gucungiriria guikuruka kwa maumirira mao ma thukuru. Cia search ni ati mwana ucio agukoretwo okite ari very bright, no ni undu wa maundu macio na development ya mwana gukorwo riu ni araget into adolescence ni realize ndangihota kuigino maundu macio aga concentrate na maundu macio aka concentrate na performance. Therefore mwana ugukite guku na 390 marks 400 marks tukamuona ari kuria thi ari D na D minus. Handu-ini ha ceceni ya Wega TV, jetagwo Jackson Mwaniki.